Ari murutwo wa Pwani University agithomera urugi na ugendi. No ni undu wa uhuthiri wa dawa cia kurevia na njohi akiingatwo thukuru na agitiga aciari ake mena kieha na kiriro kiingi thutha wa kumurihira thukuru gwa kahinda. Uyu ni Robert Wabugu kuma itura ria Ihwagi Mathira county ni ya Nyeri. Ndakoretwo ngihuthira dawa na ndio thukuru na ngikorwo itaguthi na mbere na guthoma ngikinya handu ngithie nginya njera ngihuthira dawa na ngitiga thukuru ngikorwo itaguthi na mbere. Thutha wa kuingatwo university, Wabugu acokire guku gicagi kwao na akiingiria wici-ini niguo akona mbeca cia kugura dawa na njohi. Uyu ni gukua kuite ndari mundu na gutiri mundu ngiamuhurire tondu ona athi kumwariria gwaku mugunda marigo akugia hu guku mucii no tukite tugaikara nake na riu agikorwo ni arambiriria nginya kwimena kuguo themu aremena themu arahuthira dawa icio so agikinya handu nginya riu akorwo ni a brothers yake ni maramwitira ibarua icio icio agikinya handu akiremwo. Kilomita nini kuma kwa Wabugu tugacemania na Godfrey Mwago arutaga wira ta muhuri wa mathabu kambuni-ini imwe no ni afutirwo wira ni undu wa kunywa njohi muno tondu na mbere ona mundu ndakoragwo na kanyaga kwari na muciari tondu we ureciria uri guthi njohi ni muciari agire guikaria thi ndurenda kumukuhiriria tondu ni urona onawe wathukire no riu ona mundu ni ahoto guikara na muciari mukaraniria project iria mungiambiriria. Mwago arauga kuma atiga njohi na gutwarwo thibitari ya kurigita aria manyuaga muno na kuhuthira dawa cia kurevia mucii wake riu ni ucokereirie. Gitumi kinene murikira gitumi tutikane no njohi 2017 ngigia family ege tugitigana mwaka wa 2020 na riu ni ndiratanya tondu riu ndi na uhoro ucio wa njohi family iria ngwambiriria ndamenya tuguthie wega muno tondu family mukuhitania tondu tufaica tuothe turi orona andu ha ku improve family ureciria uri gutwara njohi. Others kuma daumire rehab na ndacoka ona na muturire wakwa wacenje in fact ndamutumeire mbica ciakwa tukambagiria kwaraniria uguo na agetikia ni ndariformire na akidecide gucoka. Aciari a anake aya na angi aingi marauga kuma riria ciana ciao ciatigire unyui wa njohi ni monete ugaruruku. Kindu kiria ni ndimuigaga mahoya-ini tondu ni ngiona tari tondu ni nyonete thiko icio au matimao ni okire na tugaikara nake thiko icio ri ni nyonete ni agarurukite na ni njitikitie kamweti ni akugaruruka tondu kamweti tiga ni thina ucio mukoraga kamweti ni mwega muno. Mbica ta ici nicio irecora icagi-ini nyingi makiria gicigo-ini gia gatagati anyiti itemi aingi makiyumiria na kunyitirira anake aria mahuthagira njohi ikiritie ikiro. Mutumia wa munini wa president wa Wanjiku Rigathi akoretwo akihunjia ndumiriri ya kuruta anake ta Wabugu na Robert njohi-ini na kumatwara kuria mangihonera thutha ucio akamandika wira wa kuhanda miti niguo matigacokerere njohi. Yuthia age ni ngumera drugs ti kindu kiega. Drugs zikujengi tiragwaka ni guthukangagia handu ha guthondeka future yaku we tuge ni ta handu ha kwambata ukoragwo ta ngari irathiurukira handu hamwe. Ahuri a biacara na aria mena uhoti makiria gitaru-ini gia gatagati moritio mateithiririe anake kwiruta mutondo-ini uyu wa unyui wa njohi na njira ya gwaka tabarira ingi mahe mawira. Thirikari nayo ikorio yambike tabarira iria ingihingura miaka ya mawira niguo anake aya meonere mawira niguo gwithema na unyui wa njohi o hamwe na dawa cia kurevia. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Maina wa Macharia.